Kumana na rĩanĩrĩra rĩa rũhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA rĩa kuga marĩhi ma bonathi nĩ magũthiĩ thĩ na makĩria gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100. Rĩu rũhonge rũu nĩ rũgwetete gũtharara gwa thoko iria nene cia kĩmabũrũri ta gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie thĩna ũyũ. Benson Ngari nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna rũhonge-inĩ rũrũ. Nĩtuonete Pakistan rupee ĩkĩgwa mũno ĩringithanĩtio na ndora, na rĩrĩa gwathiĩ ũguo nĩ gũtuĩkaga atĩ rĩu ona macani maitũ nĩ mekuona mena goro, na rĩu maona mena goro rĩu nĩ mekũremwo nĩ kũmagũra. Onaguo bũrũri wa Oman ndũkoretwo wĩikaire wega, kuona ũkoretwo wĩkĩrĩirwo mĩhĩnga ya kĩwonjoria nĩ bũrũri wa Amerika, gũkũ nakuo bũrũri wa Sudan ũkĩgũmĩrwo nĩ ngahĩha cia kĩũteti. Rĩu cai tũtirahota kwendia bũrũri ũcio, na rĩu nĩ kuga no nginya tũgerie gwetha thoko na mĩena ĩngĩ. Sudan nĩ kũĩkaine ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na kwĩna thĩna mũnene. Nĩ mũronire andũ makiumĩra barabara maka protest mareheria president ũrĩa ũrarĩ ho, na rĩu kinya rĩrĩa bũrũri ũcio rĩ settle down gũtirĩ hĩndĩ tũrĩkorwo tũkĩhota kwendia macani maitũ kũndũ kũu na njĩra njega. Ningĩ wongerereku wa macani mabũrũri-inĩ mangĩ na ũndũ ũcũngĩrĩirio cindani ũyũ kuongerereka. Warora India, warora Vietnam, mabũrũri macio nĩ makoretwo na cai mũingĩ mũno. Cai ũcio wothe wathiĩ thoko, kana nĩ thoko ĩrĩa ĩrĩ gũkũ Kenya, kana nĩ thoko ĩrĩa ĩrĩ India, kana nĩ thoko ĩrĩa ĩrĩ ona na kũu Vietnam, cai ũcio wothe waumĩria thoko nĩgetha ũthiĩ into foreign market, ũgakorwo bei yaguo ĩkĩgwa thĩ mũno, na nĩ mũĩ indo o ũrĩa ciaingĩha thoko noguo bei ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na thĩ. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rũrũ no rũthiĩte na mbere na gũtanya kwagĩrithia maũndũ ũrĩa matukũ maregera. Na rĩu nĩkĩo tũranjĩrĩirie gũthondeka macani maya maretwo Orthodox tea, tondũ namo mendagio thoko tofauti. Na rĩu nĩ tũhotete kuma twanjia gũthondeka macani macio nĩ tũhotete kũhingũra thoko ingĩ kũndũ ta Russia, kũndũ tũtarendagia macani. Nĩ tũrahingũra thoko kũrĩa Germany, nĩ tũrahingũra rĩu thoko ona nginya China. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.